Rĩrĩ thĩ yothe gũkũngũagĩra mũthĩ wa atumia na ndereti ya kuhukia mbara cia Kimucii. Ũthuthuria wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kĩa atumia gatagati wa ukuru wa miaka 15 nginyagia 49 nimatungagio mbara ici gũkũ bururi-ini. Nĩguo kũhũrana na mbara ici, kũrĩ na mĩciĩ ĩthondeketwo ĩrĩ ya rĩũrĩro kũrĩ arĩa matungio mbara ici, kũrĩa matangĩkagĩrwo na njĩra cia kũheo motaro hamwe na mabataro mangĩ, kũrĩa anyiti itemi maugĩte nĩ njĩra njega ya kũnyitĩrĩra andũ aya. Today, as we celebrate International Women's Day, we are also looking at how do we have a center where our survivors can be seen, receive free services, but also in addition to that, because we're in a community that is vulnerable, we can also give the same services to the community at a subsidized rate. Oho, arume nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ kũhukia mbara ici, kũrĩa anyiti itemi maugĩte andũ othe mangĩnyitanĩra mbara ĩno no ĩciare matunda. You cannot empower a woman and not empower the man, right? So we need to see how we can bring the man in and also have them empowered to be able to take care of the family, because that is their nature, right? They are protective and they want to empower. Ona kũrĩ o ũguo, anyiti itemi aya maugĩte andũ nĩ mareyumĩria kũrũa na mbara ĩno. Rĩrĩ nao arũĩrĩri ihoto cia mũndũ makĩũria ihoto cia arĩa othe manatungio mbara ici irũmĩrĩrwo nĩguo kũgirĩrĩria mbara ici matukũ mokĩte. I think part of a narrative that has been going on is, especially our mothers, is mwanamke ni kuvumilia, you know, like if you're beaten, stay quiet. But that is changing. Women and men are also coming up and reporting cases. That was not happening before. So there's a lot of community awareness that has gone in, and people are now not feeling like they're guilty of the violence, but they're able to report that they go through the violence. All of us have a place to make sure that we bring these issues out. The first issue that we need to do, the first thing that we need to do is to break the silence. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.